Mekinyetie kuoya mwiri wa mwana wao niguo makamuthike, andu a nyumba na arata ni matigirwo matari wa gwika thutha wa mwiri wa mwana wao kuaga. Family ino ikiaraniria na Inooro TV irauga ati muruti wa wira nyumba-ini ya kuiga mieri amamenyithirie ati mwiri ucio woirwo muthenya wa kana no githikwo ni family ingi, no morio meterere nginya muthenya wa kiambiriri gia kiumia giukite niguo urugamiriri wa thibitari iyo uheo rutha ni igoti ria guthikuria mwiri ucio. Ona mundu ria woka kuga horo wa mwana ucio mwana ndaronekana ni aria maroraga guku mocari thiini riu twakiguithio na andu makiguitheka riu gwagituika gukinyirwo andu acio marakuire kana gatari kao nigetha gathi kamenyekane kuria gathikitwo gacokio mocari wona gacokio mocari andu a family no mekumenyithio nigetha mathiko mabangwo ringi. Gitumi matwira ni uria kuhingicanaga koguo tutingihota gutua ni amena mahitia tondu gutire mundu utangihitia. Mauma na kirigiriro gia kuhinuka na guthika mwiri wa mwana wao no mainukire matari na mwiri metereire thibitari iyo itue itua. Riu koguo tutire na option no twetereire watho wa kiria wa thibitari tuke matwire uria tugeka mandi. Urugamiriri wa thibitari iyo ugite ni ugutigirira ni wacaria kihonia kia undu ucio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.